Aya ni aikari a Kianyaga na Kutus gicigo-ini kia ubunge gia Gicogo kaunti-ini ya Kirinyaga makirorongana ni undu wa guthuka gwa barabara ya Kianyaga guthie Kutus. Aikari aya aria maugite ni magiekite ihinda iraya ni undu wa barabara ino ni marahingire barabara na guthararia mihango ya ukui kwa ihinda. Marauga barabara ino iria iri na marima maingi ni icungireirie mitino maingi matereba makigeria kweheranira. Kathi ukithikwa marima ukaringa mundu wa bikibiki kana ngari gakonana maroka thokie sambo ya ngari maroka ukagwena iranire ko wiga ni kuna ni accident ni singibire mundu wa maguru maturite makinyitwe bagakinyangwa ni ngari geka accident ni undu wa barabara. Oho ni mathiete na mbere kuga ati ni mathiaga hathara nene amu no nginya maikare magithondekaga ngari ciao mahinda kwa mahinda. Ngari citu ikoretwo ikithuka gutembukanga maguru kuthire macoko na sambo cionde saindimira na nginyagia accident itarendekana. Ni mokireire mumbunge wao Njogu Barua ni kwaga kumathondekera barabara makiuga ona matihotaga gutwara magetha mao thoko-ini ihinda-ini riria riagiriire. Na ni twarega wathani muru, wathani wa guturuta nguo, wathani uteretekera kuthikiriria muingi wa kawaida. Mururungano uyu urakireirio ni mutino uria uronekete mathaa-ini ma kiroko gatagati ka ngari nini na nduthi. Maugite no meguthie na mbere kururungana na mahande marigo barabara-ini ino o nginya matigirire ni yathondekwo. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.